food. Yes. Of course, it elaborates out the punitive measures cia kiwatho. Yes. Na watho naguo ni ukorwo warĩtie ũhoro wa criminal law, what have you. Maũndũ megie makinya marĩa mũndũ abatie kuoerwo ekĩte ũndũ mũna. Oihĩtia. Rĩrĩkĩ? Punishment. Rĩrĩ punishment. Kũrĩ ingĩ ohagwo life. Kũrĩ ciho ciĩtagwo stroke tu. Ata nĩ ũngĩiguire mũndũ okay, we ati nemaikia ngono andĩkĩirwo ke no stroke tu. I think stroke tu was probably robbery with violence. Yes, that is a serious crime. It is a serious criminal offense. Na no yakĩrĩke bakija baria bagĩkinyũkagio. It could even serve you ona nĩ ũngĩa twĩrĩirwo kũnyongwo. Yes, kana ũkĩohwo maisha. Yes, ũkĩrĩ kĩndũ gĩtagwo petty crime. Yes, ona gwĩ crime wĩkaga taru hii kwenda ukijoa kila mahali. Kusimama. Tutumie neno hilo kwa minanjili ya nidhamu. Wewe mahĩtia wĩra gũthambia kuigoti-inĩ. Watheria wĩke atĩa? Watheria ũinduke. Oh yes. Kana wakĩrorokage wabici gwa cibu. Absolutely. Ukaheo wĩra wa gũfieka kũu. Yes. Cibu akegangara nawe. Agagũtiga ngombo yake for some time. Yes. And gũkĩrĩ civil cases iria mwĩragwo cokai na mũciĩ. Ũhoro nĩ wake? Nĩ wake mũciĩ. Nĩ wake mũciĩ. Similarly, twethukuru tũgĩthoma way back rĩ, there were those classes of crimes. Hendo mathiaga ũguo ũkona nĩ petty crimes. Taici na ciaheagwo na cia prefect kwandĩka noise maker. Those were petty offenders. Noise making. Yes. Nĩcio matingĩthi kĩng'ong'o. Aca. Cĩrĩ matwarwo njera ĩkorwo harĩa showground. Ĩtagwo Jamhuri ya short term. Ũcio mũndũ wohetwo mũno ihinda iraihu nĩ 6 months. Rĩu nĩ waĩkoraga kwĩna petty crime offenders with serious crimes. Yes. Na iria ciĩtagwo criminal. Yes. Rĩu nĩ petty crimes cia rĩu kũnegena kĩrathi gwĩka mũndũ ũkorio what has happening. It is this one who is covering me. Wewe kobana gwĩka mũndũ na gũkũ thutha ategũkuona kana gũkomba mwarimũ kana mwarimũ blackboard-inĩ akehũgũra rĩmwe na kũrĩ andũ ratio kwĩhũgũra kũrĩ andũ nginya magũcukaga atũkĩhoka maruta wĩra na kĩnoti. Excuse me mwarim, what is it Esther? This one is like this. Which one? Macharia mannerless, stand up. Those were petty offenders. Ni kwa nini watu wale meka riri? Treasonable offenses. Takuya staff room. Now that is bordering on treason. Iyo nina makuhea kana meho nao macokagira makarutira nderu cukuru agethima hinya na mwarimu. Na crime yo yagĩaga ũritũ kũngĩkinya ona evidence yothe ĩronania mwarimu ũcio nĩwe ũramũhũrire ndanahota gũkomba. Cira ũcio nĩ waritũhaga. You will become a hero in the masses, but the system will hear no nonsense. You fall out with the system. Kirindi nĩ gũkũngũĩra mũno. Yes. Rĩu hau no wakora punishment cio cia administragwo na ũmũthĩ ũngĩheana punishment ta icio wĩ mwarimũ nĩ ũgwĩkora mbaũ-inĩ. Nĩ ũhũthũ. Nĩ harĩ mũndũ ũkũrũgama kĩ mbaũ-inĩ. Punishment tene ciarĩ very heavy. No, nĩ kwarĩ very severe punishment. Severe. Wambe ũhũrwo mboko ta 8 no rihwo nginya nĩ arimũ atatũ communal kana bara ya gĩthigithanio nginya wahũragwo ũka lose count. Yes. Ona ndũngĩhota kũmenya ũhũrirwo mboko cigana. Ona ũkiuma ofici ũkamba ũgate sense of direction ũkainũka kana ũgathi na kwa wanu nawe wa 7. We punishment waigua nginya arimũ tene mũndũ aheo punishment athiaga cimbe kwa mwarimu.
Muciĩ. Mwarimũ mũnene akauga mũgũthi mũrĩme kũu guothe mũithĩranie. Na ngĩũka hwaĩ-inĩ. Ngore kũithĩranĩte. Are we clear? There was a very popular one. Andũ arĩa othe maheirwo punishment iyo maingĩra thirikari-inĩ matiagaga kungumia. Tondũ they have historical pains. And bitterness. Arĩa maheirwo wĩra wa kwenjera rĩrĩ. What do you call this tree stump? Gĩthukĩ kĩa mũtĩ. Gĩthukĩ. Yes. Na waheo directive ũkerwo atĩrĩrĩ. Ndũkarenge mũri. Don't. Ũtwane na mũri. O ũrĩa ũthiĩte. Yes. Nginya wenjere gĩthukĩ kĩu gĩkũrũke. Kiume kĩhana buraci. Na kawĩra kau gatiarĩ kanini. It was not. Na gatiarĩ kahũthũ. Yes. Na ũndũ ũcio warĩ ta wa ciana cia Isiraeli iria ciarĩ Misiri. Tondũ nginya arataku nĩ magĩrĩirwo gũkũrehera maĩ. Nĩ mũbungu ũtaronwo. Mwatiganaga andũ arĩa angĩ mathi kĩrathi. Ũyũ agathi kĩbarũa-inĩ. Kĩbarũa kĩu mũno nĩ arutaga ciumia igĩrĩ. Yes. Ũrokaga ho. Na kwĩ nao maenjoyaga partially. Akĩenja kahora. Nĩguo age kĩrathi wiki ng'ima. Yes. Nake administrator wa punishment nĩ agera akarora. Yes. Akora bado uko hapo. Bogorara. Hata ukikaa hapo mwezi. Wewe ndio mang'aya shule. Lazima ung'oe. Na usikate msisi. Mbogi ona ari mutamatarĩ area rĩ. Nĩ okaga gũkua tha nĩ ũndũ wa empathy. Ĩkarũgama nawe. Saruthi. Saru. Wiha. Nderungurua mũri. Ngai, kaimirie thiĩte nginya ku. Wĩna gatheci kangĩ. Nĩ gatheci kangĩ tũhũrahũre kidogo. We njorothi ũrĩa gĩthugu. Njororia gĩthugu. Na we ndwandi gwakuo. Taproot nĩ ngĩathire nginya futi 15. Yes. Nũka mũkore taproot nĩ harĩa no kuoya. Ndo tũkũrutithie tĩri. Na mũtige kũrũgama hau komai. Mũkwĩtanĩra. Mũkwĩtanĩra we. Mũnĩiyembe mani. Mũnĩiyembe na tũmaĩ nĩ ũkuĩra gũkũ. Rĩngĩ Mbogi nĩ ramenya atĩrĩrĩ. Kĩraimu ĩrĩa yatũmire wĩkore hau rĩ. Though a part and parcel. We ũkĩũma na ngori. Yes. Nĩwe wehothire. Ũkĩrega kũmaneana. Yes. Mwalimu akakauri. Mbona leo umekimbia hivyo? Have you been helped? Ni bidii. Nikumisi sura. Subject gani? Kile history. Punishments were dire back then. Ũmũthĩ we mwarimu ũngĩtia ũheane punishment teo. Wejithie mwana gĩthuki. Manual labor. Cira ũcio ũngĩamba ũrandi kũrĩa Njogo House kwĩ magoha. Ko mũndũ nĩ eragwo wenje irima. Mwalimu agokaga kwĩra bado haijafika. Ona leo kuna futi cigana. Chimba. Endelea. Chimba paka upotelee. Ukejai. Peleka huko ni fupi. Momoa hapa. Momoa paka ifike futi 10. Nginya gũikia tĩri na riba. Wekirathi mwana wa gatĩri akĩũmbũka. Mũkamenya nĩ Kariũki mchimba migodi. Warake twathoma nake wahetwo teo. Mwarimu ũmwe akĩmwĩta mchimba kaburi. Nĩguo metagwo. Ukeja. Mwalimu, they were very heartless. Warĩkia kauga iko sawa sasa. Sasa zika. No, you cannot do that today. You can't. You cannot. You can't. It is an abomination of human rights. Violation. Mwana akũre gĩthuki. Mwana wa gaciko. Gatĩri. Thaa mũgwanja na bote wandu. Kameme kayo